okay, amass wealth kana kindu gigwitwo urimi wa kindu gigwitwo poultry muno makirie tukirora kindu gigwitwo nguku tondu nguku of course ni kuratuika irio ni ciongererekete cia nguku hi tukiyuria thoko ya matumbi kuo we urenda kwanjiriria urimi waku wa nguku ri ukwanjia ha ugwaka kiaga atia ni atia ukuhota gusave irio ciaku we hihi uthondeke na wambiririe thabari ni urenda go scale unenenehie hehi ni atia ungika na hihi ona mikana kana mundu mawago ni gwithemana na mokianjiriria the do's and the don'ts tukianiria na mundu gwitwo Paul wa kuria mena wa Zetu Chicks na ririkana urimi wa nguku ni part ya kindu gigwitwo agriculture ni unyitagirira muno urimi muno kuo ni tukiyurania atiriri wewe na passion kana wewe na handu ungihota gukorwo ukirera nguku ciaku ri no hote kana ngigia na kanya muthini wa muhuko wa umuthi na kunyita ugeni tuthie kure imwe kwa imwe wi mweno riku no utwaririe mashujade yaku ira hanaga atia nigetha tukorwo tugigithie na mbere no mbere ndaya tunyitanire na mundu gwitwo yes horo waku wakwa ti mundu horo wira no wira very good niguo no oi nafanya tware dawe haja mwaka leo tutigetie mieri eri na bacici telling you muthikiria omuthe ndako kuregwo kinya antly ngimuno ndwako thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi twenda kwari horo wa money market niguo tukore tukari maundu maingi ma investments yes no umuthi specifically tukora kuruthi horo wa money market yes. money market ni ki yes. ngiguteithia ate thini wa njira yako na no ngigithia na money market na mundu ekwanjia ku very good yes no tutanarikari thabari ni yaku ya gukorwo gitara andu horo wigi mbeca na njue ni thabari ukoretwo gwa kahinda karaihu ri ikoretwo ihane ate especially ni tuka tukira na gathiriri ikoro very tho ani kuna direct no I remember okay jera tena na mega hindi ya kibakiri ati ni kwari bia mathondekire iriko eno ikoro bendere ya hutha ite gonya kuga ati ni ndiri tuhite no ikoro itari tuhite no ti ndere yako ye huthu yate maundu no kwiremere ha ona inde akifai kwina andu mathinire no majority ya andu hini matogatongire okay no kuri factors ile iteithagiriria at least ukaigwa ni kwegega andu there bararira yes riuri financial planning ngura atiriri ni thabari na thabari uturajia kuma ha Nairobi na ka twanjie kuma ha Nairobi na tugire turathie Mombasa ni thuacio ndetura kumenya kura turathie na kura Mombasa ri niko ndetire retirement no turajia urabatara kwibanga ta thini wa thabari iyo niguo gukinya Mombasa ri uko ni wicua ni ugakinya na wakinya kuria ukahota guseto na ndukwaikara wakiyumba ati mara ni urale muri maisha ma Mombasa nda gucoka Kenya amina no gucoka Nairobi retirement niguo financial plan niguo hana rira urebanga maundu maku ma biari wambaga guthondeka budget okay ukona ici nicio mbeca iria thondekaga ici ni ocio mahuthiro makwa ici nicio ngwenda kwiga kando ni undu wa ku build savings yakwa na ni undu wa kuigithia ni undu wa investment ya ngwenda gwika in the future na idea yakwa ni atiri ndira ku invest ni undu wa ciana ciakwa ndira gwaka mucii kana ndira kugura kanyumba ndira gucokania mbeca guthomithia ciana secondary cia guthomithia ciana university na riria maundu macio mothe makarika ri ngatigwo na tufesta wakwa tunini twa retirement rira urecio wa thabari yo ri financial planning ideas iria ngotwo ngihana guku ri ni tondu ndingi mabanga o thini wa thabari ino magabanga magatika kandu kamwe kari very important na waje ukiaje thabari yaku kiru kia mbere wamba guthondeka na emergency tondera guthii Mombasa ri na ndina ngari haha ri na ina maguta ri itungeje thabari twakinya athirivari ngari ige na pancha ka tire burst kurugutaruke niki urabatara ukuite niguo unogia na tire burst thabari yaku ndiguthirira hau no gutithia guthondeke hano muda ko tufea tunini ati kuru kungituka ni pancha no gukirutwo na gugithondekira kagigikirwo no rihe no thi na mbere kotukoni watu kwa burst no gure kungi ucenjie ngari no ko cia ukira mechanic no thi na thabari ungima hote bangite ukona mbeca icio ri kuguru guturikire athirivari thabari yo ndeatira tondu ngithita no guteithia na mbeca ri reke ngure no guti Kenya guti mundu tethegerio ungi utethegio we na mbeca
guti mundu ngikurengera kuguru free nima guti handu ngithi uteithira kuguru ati nuri ukakuriha nyogoka kuriha ni urihe unengerwo kuguru na mechanic wako gwikirira nake ni umurihe awikirire kuguru ugu no nginya ukowe na kindu wikuire yes turamita emergency ni undu wa maundu maria mangiumirira thabaini yaku makuhingice mahinahi utebangĩire na maica mai na maundu maingi muno maumagirira niguo mundu arwarire ino mwana ni arwarire tumutu gituhana gatatu muthemba tucio koi na emergency wafa emergency agongi uhoro wayo fund ina maita ngiri magana meri mweri cia wika maundu make emergency account yaku no kona maita matatu maicio icio ni ngiri magana matandatu no si stretch up to maita matandatu which is 1.2 ugu gatagateka ngiri magana matandatu na milioni imwe na ngiri magana meri icio ni mbeca kiwango kiega ya kuhandu emergency ciaku maundu maria mangiumirira wauma ikinya riu ri ugathi kinya uringi ukajia ukiigithia investment tora major ni savings ni tuve turuga hara ukamenya ni mbeca ingitengerera itagutira ngena process nene ya guciruta yes nekio twashiki emergency tuchikie account yo tukwara kwa rio muthi eto money market no ri undu gwitura money market to money market nayo ri ina maundu mamwe limiting tariri ni interest gana ungithondeka alright kwina fund ungithie ihinda nene uthondeke faida na ni emergency ziri na niho ndenda mundu wothe athikiririe yes mbeca emergency nducikagia fund utangihota ku access ire ungibatara access ego ne gukorwo kahinda kaigana ati as in ingetia ati ni guka in how long ona kungihoteka immediately one kuri mara offer immediately money market ri kwina kambuni nyingi muno Kenya o kambuni ta 50 yes okay money market companies yes ni nyingi na kwi imwe ugikuruta mbeca yaku ri ukirikia kupancha thimu-ini yaku kuhinya namba uguo thimu-ini yaku mbeca ikorwo cigirite money market kuri ingi citikaga ithaa rimwe kuri kambuni ingi tikaga mathaa meri kuri tikaga muthenya yo ti emergency yathi kugira ti emergency yo ti emergency emergency ni mbeca ungihota kuruta almost instantly na utirengana kana ni utuku kana muthenya kana holiday kana muthenya wa wira mbeca ni mbeca uramenya ungia na kaundu ka emergency no kuya thimu yaku make sure ina internet ina data access mbeca yaku na kaundu kuria kufata but again we be hard discipline kama tondu hariri wanona jokire ati I saved today na kesho nimekula save leo adagenya na gari tondu nyonete andu maingi maranjira atiriri ati Mr. Matthew ni ndenda mbeca cia jike money market kuri ndu mugota guciika ndikana hota kuruta to ni ndira kuruta leo ri iyo ti objective ya money market objective ya money market ni ukorwo wina access ya mbeca ciaku iwe ingi moka makanjira ingika atari ndikana hutia mbeca ici ni discipline ukwihe umenyege ciho no itiriho no kamya itiriho no wera amya ciho no itiriho na niwe umenye ukalculate niki emergency na niki to mbeca gutu ngi cirok mbeca ile turokaga ri ni ile urathi medium term na long term no cia short term emergency ri to no shiftare in a minute tutige cirok uwe mwenye urafata gukorwo na access yacio no get na discipline na riu ri he kaundu kega muno haha niguo riria mbeca ciaku ta mbeca ciaku iria ciuma muhuko na iria ciuma bengi wacikia money market ni ukuna cina advantage ngi muno ni kwari horo wa advantage icio no mbere njere horo wa advantage ri money market ri andu tofauti mareha mbeca ciao tumita collective investment scheme andu tofauti non-CZ akarehe milioni imwe mathu akarehe ngiri magana meri uria akarehe ngiri magana matano kwi arehe milioni 20 kuri arehe milioni ngiri kuri arehe ngiri 10 ciothe ciatuanirwo ri mbeca cioka investment ri turuthagia andu menda ku invest ihinda ikuhi na andu ngi menda ihinda ikuhi ri ona risk yao matindiko iguru ni ara makoma kio ogithia hidai ado nini na matiko da risk nene iyo bagwati ma investment mbeca no cikagwo money market no harege mugani ri ningura ku invest kuigithia kahinda kanene nene nigo nani thondeke faida nene tuthia fund gicitagwa balanced fund na gicitagwa equity fund icio tigo ciari omo turekero wacio kejoke hari andu amarenda ku invest hinda nini ka kuithia hinda nini then wa money market ri ni hakona ta web yani fund ira hana katia he mundu witagwo custodian
uria umuigi custodian niwe unyitaga mbeca iria ciothe iroka munyiti wa mbeca mwamukiri wa mbeca waruta milioni yaku imwe uruta milioni igiri uruta magana meri uruta milioni 4 mbeca cioka bengi mundu ucio amukagira ri etagwo custodian na mbeca cikaro account etagwo custody service okay cianyitwo ni custodian ri ndaka undu na mbeca icio kinya aheo approval ya wika undu urabatara gwika undu heanaga ri etagwo fund manager oni kuri fund manager ni uheana instruction ati tukuruta milioni imwe kana tukuruta milioni 10 kana tukuruta bilioni imwe kana bilioni 2 cigure this particular asset cause this particular security yes ni fund manager ira citotoigire ni fund manager uheanaga instruction no aheana ri ahe custodian to transfer ya mbeca acha aukaga arabatara written mandate ka approval written approval ri eheanagwo ni mundu wetagwo trustee okay onyita trustee nake ri ni organization iria irugamirire interest ya aigithia ri gitaru tuga kwa muhiano taru company very established etagwo Old Mutual ni mwana wa money market Old Mutual ajirie money market 2003 kuma hiri okinyo muthi ri no ko kwena andu ta ringi ta hakwe milioni 1 investors a money market yes andu ta milioni 1 kungituka ni kwabatara kumeko decision iri ndungita andu milioni 1 moka no tutura twetereire decision ya makaiguithania na magoka angi matirire riu urakwikaga ri trustee ni moyagwo kuma kuri aigithia na kagina kaingire ni hako init apate etagwo ya bengi okay no akoda na the bank in itself ni ko ekirugamira interest yake cia aigithia ugo tugwa muno uyu ri ena investor weru uraigithia mbeca hena custodian no uramukira mbeca ici yes tugwa hena fund manager no uraheana decision cia mbeca kuigithio na hena trustee urarugamira interest yake aigithia now look hena example taru Old Mutual ri fund manager ne Old Mutual asset managers custodian ri ni KCB custody services trustee ri ni KCB bank muigithia ri ndakire moro wangethe na mathu na mundu rongera kuigithia bia riu wi andå no nginya nä ta mahikanagia money market fund no marehikanagia na relationship ka bengi at one point relationship ka uri nä kå gatå ma mbeca kuga koci very secure tondå kuga atä rä rä iyo må thä bengi ta KCB ä ngä gwa mbeca nä cigä two naigithia rä ci safe to KCB cia mbeca cia kanona custodian na KCB bank egekwa mbeca kucina KCB custody services iyo ni department very different tofauti muno mbeca kuci safe iyo Old Mutual egekwa mbeca kuci very 100% safe niki tondu Old Mutual de handle erega mbeca ciaku mbeca kuci gitwo in the custody service now tucoke wa custody service egetukane yagwa the good thing with it no mbeca othe cirio ku thini tondu itingiuma nigo ciumeri no nginya trust ya hene approval na no nginya fund manager hene direction ya kura mbeca irathi ku invest so that web nä ätåmaga mbeca nyua koci very secure mundu agakiuria atiriri ni waiga ni investment ya kahinda karaihu I mean gakuhi sorry na kaingi interest dikoragwo ine ni oguo ni mbeca cia hinahi no mundu agakiuria atiriri ingikiaga kuiga account ni yakwa ya bengi niki tofauti ya current account yakwa area ya account ira jingira ngaruta na ino engi na money market utiganu we advantage indo cicia ni ratwarana bengi na money market ni twaranaga na niko igicindana na icindana na njira tofauti taru ngibetara mbeca ciaku ci bengi ri uthio ATM ni ukaruta mbeca kana waithie bengi kana ega transfer yes mbeca ci very available hariwe ona ci mona wa money market ri ci very available to ni ukugucia na thimu yaku kana ukendeka email ci bengi yaku yes no ria mbeca money market na yegi ci bengi ri tuga kwa muhiano umuthi ugia milioni 1 money market na ugia milioni 1 in a bank account right now bengi nyingi iraheana interest ya kuma 6 to 8%. Okay. 6 to 8%. Ya kiria uigite. Na 6 to 8% ni kuga atiriri. Wina milioni 1 urathondeka gatagati ka ngiri 60 to ngiri 80.
Wanyita ci bengi. Okay. No ko be shuma money market. Interest ya money market irauma 9.5 to about 12.5% right now. Which means on average ni kiruta ta 11%. Yes, 11%. Milioni ile mweri ekuhe girigana na 10. No niguo mwana wengine ekuhe agiri 60 to 80. Yeah. Ekuhe 60 to 80. Ni mwaka. Every No ingira money market yakuhe girigana na 10. Yeah. Wakiuria atiriri. Aiko mbeca kukwenda gwicigithia ri. Imuragithia akugithia kuri ekuthonda faida nene. No ngenda guciruta ri. She take almost the same period of time. Tondu cia bengi guthie either ono guthie na ATM. Yeah. Kana guthie bengi ukirute kana ugitransfer na thimu yaku. Iria ci money market ri okugucia into your M-Pesa ni guhote gwika transactions yaku kana cithie back to your bank account ni hote guguteithia ukwenda guteithia. Uguo money market ri na bengi ri iko igicindana na ige support each other. Besho ni very accessible to you, ne beshi ugota kugucia ri ongera kuhuthira na igutethia ri na emergency yaku. No ria money market ri ukone ya uthondekera faida iga iguru hanini gukira iria ciki ci bengi. Then you advantage ya kwenda kwa horo wa money market ri kiru kia bene kindu gitwa transparency. Umaniru ni uramenya guti kindu na kimu ohithagwo ni we mbeca ciaku no atumiro investment ni understand kia kireko guti kindu kihithagwo kiro mndu gwa atenda ahithanirio maundu ma money market makome open ono wigira tha ici uthi ugene ukenda kumenya balance yaku ndwajiga kurote woka rucio umiona hau na nikio kinya uretikirwo umiona na thimu yaku ni transparency. Undu wa keri ni kitu flexibility. Flexibility mundu kana wi Kenya kana wi ja Kenya kana ni utuku kana ni muthenya kana ni holiday kana ri guti hito tangota ku access account yaku guti andoro ati to weekend ka tu na holiday ni very very access. Undu ni security to dakura security ya money market toka tu na fund manager ya auditors. The auditors are old mutual money market na dumeto PricewaterhouseCoopers. Nuri security yaku ri ni very enhanced gutweka ati mbeca kunote no ute thini wa money market ni ndindaigwo no ni hinya muno ndindaigwa kuma 2003 na godajie money market cianjiririe Kenya no na bururi-ini guti ati kwanagia na kesi guti kwa ni ndigwa kesi ona imwe ati andu mundu atete mbeca kicingirite thini wa ndindaigwo no umwe andu manatenda migunda andu manatenda maundu mane mangi mothe no money market ndingwa mundu security iguru muno sako ni sinyua mai security ciana orira sako ciana orira no ndindaigwa money market ona imwe igwite na ciaga kugwa niki tondu ni very regulated. Money market marigretagwo na ndumeta Capital Markets Authority CMA na ni very very strict. CMA ndugithu guthaka nayo is a government body na very very strict. Ti andu muthia akoheana mahaki ogorwo ndura conform na procedures iria cicetetwo out ni mukuhingwo riu guti mundu enda guthaka watho wa Central Bank of Kenya. Central Bank of Kenya. No nginya mo operate na standards ya isetetwo. Ugo security yaku ri very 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 high. Na ndakorwo accessibility be no cietie ndekero ngoda gwitia. Ndacoka ndakorwo wa flexibility. Icio ni advantage among others. Okay. Na gutiko na minimum balances. Kuigura account ya money market ri ne ngiriyo. Open balance. Kabuni nyingi. Ugo ti mundu gwathe muthini. Na yako fifi ndungata ko save ngiriye mweri. Ni ndio gwita atia. Tungita mundu ucio atia. Utangita usave ngiriye mwe. Niguko ligana no at least juga gatiriri ni intentionality. Riu ngimenya umuthi na ndwanjiririe na nduri na ngiriye yo ri. You know you work towards it. Yes, of course. Ona me ari kana ligana wan. Kuigura balance kuba wenda wikia magana meri wenda wikia shilingi 50 wenda wikia guti mundu wakuria kiuria tuaga ni intentionality na kwenda tondu no nginya ukorwo na wendi ucio na discipline tondu twana mundu acho bari gatabaganya ciothe adiako aria stop aria kuria adagaikia ringi ni ari kioro ni ciakia mu account ni ihura icio cieko ciaikara aikia maita meri account ni ihura adagaikia ringi na ndocio tucemanira matura ma investite muno by the way tumore ukomo nikio turaje ko akora ni ndaje ko investene muno ndine miaka ta 10 na atire ikia ciringi 200 orocio akirikia money market ika ogwo
Beciria cingiuma muko waku ungihuthira na njira tagirire ri cikie kuria cikweherere tondu I don't know if no he ingi wikara uguo okay I don't know kama sikuma yani no matura magwagira mbia no wikaga ndagwira mbia no he mbia ciukaga uteregereire mundu akiragwo thiri ukarihwo thiri utekwirigireire rimwe ni muheagwo bonus I mean he mbia icio na itirari mubango wa mubango waku honestly cioko uguo ne njega goikia ni bonus wa heo wakihura ngoroba thie ningihina ningitogikie cio ucokeria ngatho hanini no icio ngi ucikiku no ndo tukumuru yeah money market uguo niguo yukaga mbeca utekwenda guthukangia cikia na njira andu kwanja tani kuna ungirihwo ni mundu gathire Friday ungiaga kwa very careful mande wakwa utai nacio ona ndururu andu menyaga kura ciathie ungirihwo ni mundu thire ta Friday nwe mundu akona idea mo ire gucagia mbeca kuma money market ukondo kora kuhuthira mbeca cio uru ri gathimo kau gatigage tau twita ni gathimo kau gakao ke nyumba ndugu mbeca nduga koje kutengatengera hiri ciothe ati no kuruta ukondo ona kwina andu angi discipline iguru muno tandu biashara ninyo ndina andu angi muno menya makima mundu yandikire o muthenya ndikiga ngiri cigana 5 o muthenya ngiri 5 o muthenya ngiri 5 o muthenya ngiri 5 ndina mutumia omwe ndamburite muno tamaka twajiri githemba kiu yakugia ngiri 5 o muthenya kujira mathuni ndikwa ndihea mucara wakwa o muthenya o muthenya ngwicitu ni miaka igana nake ndiraudhi account yake ndona ina milioni 9 wa cia money market but now nani ngiri 5 o muthenya keguri atiriri mundu tucio da okay fine I know una milioni 9 money market of course iyo ni njega ni but no uhuthire kucokaniria mbeca tondu tariu no iguaga kundu rerwo tuge for example ni bills na bonds ukerwo ni ugubatara kindu ta kuma ngirigana guthi na mbere no uhuthire money market kwamba gucokaniria nigetha ugeka kindu kingi kinene ucio ugwa gwetari exactly uyu mutumia wareka okay he muci endaga kugura kuo ni gucokaniria muci guci hena mundu wa mwirire nyumba ni mekumwenderia no ihinda mataiguthaniirie no mbeca ciake aracoka no wibanga nigetha uri amwire na ora makumire ni meti yarere na kiaga korwe no mbeca akaruta na ngamure mbeca icio ri ndungicikia mugunda-ini atugure mugunda to no koria ukero uri hari mugunda wake muguri wanyita mugunda wake muguri ndukaninga wiki investment ya stocks ya shares atiri uri hari shares iko cithi atuko gwendia na hathara ndukora ucikia biashara ini to ningire ukero uri hari ndukota kuruta mbeca biashara ni within kuigire biashara ni kuhuma kabocikia money market iguthondekeka interest ya guthondeka nini taru milioni 9 ni ra guthondekera tugeta ngirita icio milioni ta ngirita igana uguo no milioni 9 wina 11% ya guthondekera ngirita igana uguo every month okay every month ya guthondekera ngirigana every month handu acikare nyumba ri na handu acikare account ya bengi ni ya guthondekera ngirigana na muthenya ukirwa ati no zizi riha no kuthindiro mbeca no reke rabatara hau no money market ukagira okay wanyita Twabe tukirire tugicokerie tuyurie ati nigwa kwina maundu maingi thoko-ini niki njeguo ni kurora nigetha njuge atiriri ni gusettle na kambuni no kana ni maundu mariku njeguo ni kurora twathi na mbere kwa rihoro wa kindu gitwo maundu megie mbeca no muthitari rihoro wa kindu gitwo money market funds kuri gohota kuiga mbeca ciaku cia emergency kana uracokanirie nigetha wike kaundu ni short term no no hote guciguthukira riria ugubataria gutari na mitaratara meingi anga nginya riu andu itura ni metirwo na maundu mothe twambe twikirie tugicokereria tuthi na mbere na ndere tungikona kiurio giothe no ukorwo gitwariria kuramena wa Facebook kana thini wa WhatsApp niguo tuthi na mbere no ndukai kunyegenyera kaida atakiri kuraihu Kameme TV. Hey family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano the Messenger. November 22nd, mark the date. ASK the Dome, Jamhuri Park, that's a place to be. Courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, the youths pan the scene. Tell them not to lose, open like no you see. Get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Lights, camera, action. Put your mind to it, let the lights up to the... Wase! Iko on! Kila game inamata!
Reconnect now. Dial *423#. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũciũ. Tugagicokeria ha thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ umuthini wa keri na wa keri turoraga kindu gĩgwĩtwo mũhuko kana maundu megie mbia na ririkana o muthenya tuingagira kirathi tugebundithia umuthi ni ndaigua ni ngũri horo wa maundu mangi magetwo balance fund mugwetire balance fund akeri maundu nego thie thutha wa he mangũri tondu muthenya no gwĩbundithia no umuthi twĩ handũ gĩgwĩtwo money market funds ni undu wa short term invest hando gihota kuigithia wa ihinda ikuhi kana ni mbeca uracokaniriria na watura thoko ina kwina kambuni nyingi na ni njega tondu ona okaya cio meũkiria kiri kandu mahingũre competition ni njega itũma andũ ma improve services yes motungata yes riu ri nie ndi nonsizi ni ndaigua horo wa money market ni ndiramenya o mweri tuge no nyone mbeca kana ndi wa biashara no nyonage ngiri o muthenya riu ri ngĩthi thoko-inĩ ri ngĩingĩra thoko ri nĩkĩ njagwo nĩ gũkorwo ngĩrora harĩ makambuni mau 50 ri what should I consider nigetha njuge atiriri nĩ ngũ settle na aya ri nĩkĩ njagwo nĩ gũkorwo ngĩrora factors ile mũndũ mũigithia igwo nĩ gũkorwo akĩrora wa mbere mũthikĩrĩria nĩ ngũheanĩte advice ngauga tũtigakorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa money market wĩna wasiwasi tondu money market ni regulated na the bodies iria regulated money market ni very firm Capital Markets Authority na Central Bank no riu tondu twina kambuni nyingi cia uigithia wa money market factors iria mundu agino kuruthiriria niguo adecide ri kwira mwagira wa mbere njuge ta factor ta inyoka ithano wa mbere kuria ati ndĩrenda kuigithia ni undu wake ndĩrenda kuigithia ni undu wake na kambuni iria ri strategy yao ya uigithia ri nira align na idea ciakwa cia investment ĩrĩa ndĩrenda gwĩka ũndũ wa kerĩ fund managers arĩa mara manage fund ici rĩ mena different levels of experience ndakora kwĩna fund cianjirie tena ta Old Mutual yanjirie 2003 kũrĩ ingĩ yanjirie last year ndagĩtarĩ wa mĩaka 30 rĩ na ndagĩtarĩ wa last year rĩ matihanaine experience aikoma graduate turatara mũndũ kuma rĩa graduate rĩ ndagĩtarĩ wa practice mĩaka 30 nani akiranite along the way ona tando me ICU andu mokete matemagitwo ena experience ya mithemba yo makwira boko-ini make nena connections ya mithemba yo thikinya kwi mathibitari no kuri ndagĩtarĩ wa graduate last year ni ndara mushara wa mwaka wa mbere experience ya very tofauti experience ya kambuni icio cia gatena tene a Sanlam a Old Mutual a CIC a Britam experience yao igũrũ mũno makĩria gũkĩra kambuni ciranjĩrĩirie tũtigwo kwĩna kambuni njũru no experience yo nĩ ĩramĩbatara tondũ nĩ kũdetermine maũndũ maingĩ mũno ũndũ ũcio ũngĩ nĩ very important charges o marĩhi tondũ o kambuni nĩ ra charge fees ciao nĩ kũrĩ marĩhi tiete waikia ciĩ ngiri no karuta ciĩ kũrĩ megũcharge igũrũ gũkĩra arĩa angĩ na charge ora ni shike ikoragwo iki management fee on average iko 2% no no kura me 2.5 kuna 2.7 kuna me 3 kuna 1.8 no kura thie charges to the 2% ya kiria waigithia kana kiria total kiria of the fund tuwe konjigete milioni cio kenda ucio wa milioni kenda ni motivate riu yoko 2% ya the 9 million good annually no kura ndorothirie tondu fee ora charge ori ni ra determine faida ugathondeka aikora charge mbeca nyingi muno ri to faida yaku no yegukenya uno yakuruthiria ki no yakuruthiria fee ora charge
on the same basis no kuna kinya kuruthiria riri nayo returns ya investment ri ikoretwo ihana atia to kuna kambuni tha ici ya she on 10%, kuna she on 11%, kuna she 11.2, kuna she 11.5, kuna ingi she already 8 which 8.5 riu na kuruthiria ona atiri ningi ndugaye uthi kuraya menya atiriri ku faida ona ikara miaka ya ndoko thondekete faida kuri ni wa kuruthiria ukione andu ambe a bit competitive na riu kuna andu ta CIC andu ta Sanlam andu ta Mutual andu ta Britam andu ta ICA very competitive na very solid very very stable. Kuna factor egi na ni very important a process ya withdraw na no wako wajure kiru akiu kuna ndara withdraw tha ici mbeca ciaku acionoke kuna ngira withdraw tha ici wacionera ucio tuku same time itha kare rucio kuna ngira withdraw tha ici ukona mbeca kucio within 1 hour kuna ngira withdraw within 30 minutes no kuri age mbeca irengira in your M-Pesa wallet instantly ugo ucio not very important to consider no ke consider especially kone mbeca cia emergency uri hote an emergency hariwe na yakwa iko ihana ata no ko emergency hariwe ri ni muthenya umwe no ko emergency hari mathuri ni within 3 minutes kaundu after immediately ugo hana hawo guteithia ku determine ni kuguiga mbeca kwa tondu kura gikara thiko igiriri aiko mbeca getera thiko igiriri umenyerere nawe emergency yaku kono ni cikuhota gweterera thiko igiriri wanyita icio ni among others factors ugira consider ni go decide kuri kwenda wikia ukugithe mbeca ukihota gukoro ugikia cekeri ciaku na mundu no akorwo na uhingura itiganite ni undu wa mabataro matiganite haria tugire kawa hwairi ni ndirenda ici ni emergency haha ni ndirenda go save toria wa ucio wa kugura nyumba no diversify makambuni matiganite reke gwire riu ni twaria mundu no ukona maundu meri haha no ukona account nyingi cia money market within the same organization taru wengi we Mutual wina money market ya mbere regular save ndu wa school fees ya next year money market ya kere urasave ndu akiama money market ya gatatu urasave tondu ndu ukagura ndu ukugura some boards money market ya kana urasave tondu hena urasave ndu wa holiday no ukona as many money market as possible within the same organization at the same time no ukona money market nyingi in different companies idea yaku no spread aspect but kagina juga that now makes it too complex ukona atwina money market Sanlam wena money market Britam wena money market Mutual diona hata necessary patio diona necessary no nyira ukona money market nyingi within the same organization no kugati goro all over the place na nugo foundation is a keyword thio igithina company established rugo tukaya kona waswasi but at the same time kio tidokiruga ninge tukoragwo kambuni ciothe ati ukwena wigite 200 kula 300 kula 500 kula management tuka a bit more complex yes bia iria ukiruta ri icio ititaxagwo bashi faida ratho dekari from money market ri ni nego becia thirikari citagwo withholding tax thirikari eko neko itago 15% jigwaci nyingi 15 hari faida yaku withholding ya thirikari ni 15% ya faida yaku iko ya thirikari. Wait, faida ni unekiria interested ndathondeka. Katwemo kwa muhiano. No zizi aikia milioni imwe money market. Shekara 1 year. Wathondeka ngirigana ya 20. Yes, from now the interest. Interest is 12%. Hari ngirigana ya 20. Ciaku ni 85%. Ona hura maita wone. 85% ya 120. Icio ntakita ngiri 97 ka igana rimwe. O ciaku ni 85% ya ya 120. Gai, ni moyaga. Na itakidu. Ni 102. Icio nicio ciaku. Wathondeka faida ya 120, 102 nicio ciaku, 18 ni cia thirikari. Ground ya yakoragwo iriku. Kamuna kira thirikari ithondeka mathibitai na ki na guthomithia ciana kura icio matakirutire wira. So now that's another conversation. No primarily. They taxagwo every year. In the taxed. So itinagirio getingeini in that company. Amuti negotiate. Company area irani manager. Okuruta mbeca kuri. Ikoregetwo. Ikoragwo cieheretio. Akugura company haga. Ondo cionaga tondu icio ikoregetwo. Ni part of compliance. Mbeca ku kihewe muigithia unegeragwo ciregetwo igoti rĩa thirikari na igoti rĩa thirikari ni 15% ya faida 50% ya faida iko iregetwo to kwa ndo meragwo mathi makari heri mutingire thirikari ngithene etereire mugure torete matutegerete mutingire kurundo mutingire ha mutingire iregagirwo kuria kihumo-ini
Kone irekerwo kiugo. Ona kio nginya CBK ikire horegera cigathie ciki. Irekerwo kore kiugo-inĩ to mamia andũ a Kenya nĩ aremi mũno matingĩrĩha. Also nĩ mataxaga profit. Profit only. Okay. Capital yako ĩtĩ mũndũ arahutia. No atuire 15% igũrũ. It's high. Rĩu rĩ. Ndiamenya ũraringithania na country ĩrĩkũ. No, for Kenya is 50%. Ndiamenya kana kuna country ko ĩrwa than that. Ngendera compare. Niko imagine rĩrĩ already musara ndi mutaxe ni urihite ngacina cana ndo ciothe na waiga kuria ri kiria gitigarire waiga no maagira. Ngegwire. Anyway, you're the part of regulations. Okay. Who on no koragwo standard. Nĩ koragwo interesting market. Yes. Nĩ kĩndũ compounding interest. Interest. Nĩ compounding ino nĩ kuga atĩrĩrĩ nonzici aikia milioni ĩmwe account-inĩ ya money market. Yes. Interest ĩtaragwo o mũthenya. Okay. Nĩ ĩtaragwo mĩthenya ĩrĩa ya wĩra. Monday to Friday. Tũtigũtara mũthenya wa Sunday na wa Saturday na mũthenya wa public holiday. Iyo titaragwo. No mũthenya ĩngĩ yothe ya wĩra. Mũthenya wothe ya wĩra. Mbeca kũnĩ atara interest. So ũgũthiaga rĩ, no si ndagĩkia milioni ĩmwe. Yeah. Mũthenya wa mbere nonsisi athondeka ciringi 100 faida. Mũthenya wa kerĩ athondeka 102. Mũthenya wa gatatũ athondeka 109. Mũthenya ũcio ũngĩ athondeka ciringi 90. Mũico wa mweri rĩ, faida icio irathondekaga o mũthenya rĩ, cikonganĩrĩrio. Igatarania. Igatuĩka joka tote ya 10,000. Yes. 10,000 ikongerwo harĩ milioni ĩmwe. Alright. Ũguo ĩgakorwo ĩ milioni ĩmwe na 10,000. Rĩu nĩ gũtuĩka principal mweri wa kerĩ. Oh, uguo niguo tura compound uguo principal yaku ri irathie kiongagirikaga tondu interest yathoreka muthenya ri irongerwo hari principal mwisho wa mweri tugithia the first of the month principal rai nayo ira na interest irathondekire mweri ucio wothe ciongerwo gatuika principal njeru iyo ni gukorwo igathondeka compute the interest for the next month ito compounding no ni very important. Yes. Tondu reke ngure mbeca kwa ekora ciara o muthenya ri mutingihana mundu igite milioni imwe bengi na mundu igite milioni imwe money market mutikahanana. He mutumia omwe omurata wakwa we na muthuru wake kapuyo maida wakau town wakora makometie otufesha tuinge we fegi no cikarete one of the banks ndikugweta nä rä kå undu interesting ati ndathi kuruthiriria fegi faida marahea kurigana mero twakiarithie ri tufe tu no tuinge we ndakwira ni tuinge we ni tufe gutarataranga tufe tugutaranga tu gutara na moko tu macini na ni haro tara macini kinya kambe igathie half time ikahomuka mutumia ucio na muthuru wake marathondeka faida ya 400 per month. What? Then you are fegi na ugire fegi ni around 6%. Fegi ira mahe ya 494 per month monthly. Okay, tu gore tu pesa tu tukaina nake ri ndamera ui ha ni gute murate mbeca turute iguku tucikie money market makinya tari horo wa money market ndamataria turaikara turaria muno we tureka mathafu muno makiria maroria ciuria cio mekura kuria ni couple intelligent no mati understand horo wa money market rĩrĩa tũrutire mbeca kũu tũracikia old mutual money market na tũbea tũingĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩtigia thaa ici no nzizi rĩ maraumire 490,000 per month rĩu marathondeka 1.5 million per month. Only raginya compounding. Imagine. How no mbeca igũteithia how ka wisdom kanini rĩ kaũgĩ kau kanini rĩ ka ũtaramu kau kanini rĩ ko karagũteithia onokie mbeca rĩu na matoma ndaga gwaka manjĩrĩ mathimo tina haraka ya gwaka rĩ mathondeka 1.5 ciamba iciara ciare rĩu na haraka atiri rĩrĩa cirathi bengi rĩ mendaga gwaka tondũ mano itiramateithi ũguo mũno ũtukanu irathondeka ũkanyamu no nĩ tondũ mano bora ya mateithia ni irakora na ihenya ri rĩu me sawa na noguo muthikĩria wothe harĩa othe ari kũ muthikĩria ũkometie ũigua andũ me diaspora ĩyo me mabũrũri manaja uko mũndũ atũrĩtie bengi account yake milioni 2 ikarĩte mĩaka 3 gũtirĩ ũndũ cirekaga bengi kũ mũndũ ikarĩte milioni 1 ikarĩte mĩaka 8 gũtirĩ ũndũ cirekaga mbeca mũkomu mũno acio acikia money market ũgũthondeka interest yaku kahora na mbeca nĩ igũgwĩkĩra kaũndũ ũtarĩ mũndũ gũkũ no nĩguo njĩra na rĩo ũgacibatara rĩ gutina process mbeca ku aciruta immediately kane wenda thi money market amino ndeithie thimu-inĩ yaku M-Pesa kana icoke bengi yaku nĩ kaũndũ almost instant na kĩo njĩra andũ money market rĩ mũndũ wothe ũmenya nĩ athũkũmaga nĩ ahutagia mbeca handũ nĩguo no kũkona account gake ka mũthithũ kau ka money market harũ ĩkĩrĩo tũbea tũnini cio tũkũmũru tondũ you never know
Maundu macenjagia. Kana ona mwega. Maundu macenjagia. Ona no ko mundu mwega muno makiria na thikũ ici andu maracaparĩcwo muno nĩ thirikari. Wakora no sisi mwega muno makiria. Ũgokĩra mũthenya mokegwa ĩhĩ. Wale watehera taxi ũtarĩhĩte. Ũkamoria rĩkũ. Oh yeah. Makaja gũgĩtia marithiti ma year 2007. Rĩu rĩ. Na nduri. Rĩu wetio rithiti 2007 ũkũruta. Ũkanjia kwenjura. Ũgaciria kwa marithiti kinyo kana to kũgũrũka. Wathiĩ kũrĩa mũgithi mũkĩe na nene rĩ. Makũra rĩu ũgwĩka nĩguo twere ici mabuku maya rĩ. Nĩ ũkũrĩha thirikari kirigana rimwe. Wako utai nacio gwika atia? Ni megũkũgia. Ni megũkũgia. Megũkũgia. Niko mundu enda kuigira kamuthithu kau. Ate maundu mangithi macenji kaundu kagane ki ngari utiga wa park out twatiga ngari twa park haja. No kero at your own risk. Uyo kanga ndigicicio nigithire. Ugwika atia? Ni gutwara ngari tena gicicio. Side mirror. Ndugithwara. No nginya uthio gure. Mbeca niho cia money market guteithiria. Kwi mundu tika ngari ugichwa uka ni rutirwo spare tire kwaje mafohu na kurugu. Mararuta rungu nyonie mitugo. Na utandandika igiri. Maruta mitugo miuru muno. Na utandandika igiri. Ni andu amaki makagia my friend. Koja ma parking maige matwika very dangerous. Yes. Urona ndeka igiri na rutire spare tire. Inyu muri desmoke inuka. Thimu yaku andu ngindo notice kwi jamu-ini mundu ahingura ngindo kurokete murango waku aingira kana thimu yaku igite-ini ni yathi ona haria ndirica-ini thiku ici ona utigitie kamoya kanini marakihota ni mekuruta riu ri ndungikirota na thimu tumotu turatwa mundu akona kamuthiu ka emergency tondu mbeca ukubatara in minute na ndukobangire money market ni very important nundu wa maundu macio guo tondu maundu maingi marahanika thini wa miturire itu na maingi matirakuhe space ya kwibanga hau tarahe space ni urabatara ukona money market yes kuo ona tugire no uhuthire gucokaniria mbeca ucokaniria accumulation na ni ura accumulate endo guthi kunja biashara kaina kionda ya kugura tondu tuge nukurathi gukona urakwiriria ndithemba ino no na hakuhi muno makiria andu ma uta biashara ri ni ukona mundu akiwa kuma ndeke ino ri ni ngura wikia ka account gakwa ka money market o muthenya 10,000 ni andike meri ni wikia 10,000 no we mundu cio wikia 10,000 thini wa 60 days era biashara ni pesa nyingi ena pesa nyingi yo kore ngira ngiri kama kana matandatu besho magana matandatu ri ni cigatwara family yake holiday kawe kama ndo maria kifatara wika thini wa Christmas nona money market ira uteithiria hau na kwina andu majiga money market for a particular purpose you ame achieve ukaiga account iyo ono uhinge mahingaga makagwa riu ni ri ndahingura account ino niguo riri nigetha undu uyu ukandie mbeca kugura kina na ndakigura yes account ukamihinga ni yahinga ugakithi no mbere na maundu maria ndagwika yes no kwina option to nginya uthie na mbere ungihingia uri ukwendaga warikia undu ukwendaga gwika nayo ri no mihinge na ningikuiria kwina mundu ukona 3 4 5 kuringana na mabata maria namo maria winamo no ultimately niwe gutugwa na account imwe uramenya atiriri tuvetu rutenda guthukangia ri twikagia hau na tuveca uramenya no utugire utari mundu gukuria na ria twi hare twa guthondeka kabaida iyo ni advantage nikega at least tirorira hado ucikimenyo milioni etagwate inflation kinya andu makiga mbeca nyumba thiku ici ta hindi kwanja maiga nyumba muhindi nayo muhindi na gucomorera milioni imwe nyumba ona bitagwate akaiga mako isli thiku ici to matinda kugio ni thirikari ri kwa mundu aiga mbeca nyumba akogana kimajika riu ri mbeca nyumba ri milioni imwe ri na mbeca money market ri tihanaine ire ci money market ni secure of course yes ona kono ugio kiandu wa old moru taisi ire ci kwara ci safe ici ci nyumba ri itire safe ire ci uko nyumba ri tikindu ya guthondekera ire ci kwara kire money market na guthondekera kindu no wega ike mathafu maku we mwenye uyurie ukwenda ata yes na of course ni juni kure mu registration process ikorwo etari ate ugire ni ngiri ni very simple process very simple process na thiko cicia ka atiriri ta ni ukona ta old mutual client ya othe marahurira thimu makira kuigura account ya money market ri turamahingurira online onda watiro kwa afiki onda fatara utiro kwa afiki acha ndurafatara wahurira ri ndautumira ka message document urafatara ukona cio kibande giaku pin yaku proof yaku ya fegi gautumira requirement cio ukona cio thimu-ini niguo rĩrĩa ũgũcoka cia upload rĩ wa cia upload tũhingũra tũkũ activate account yaku directly na within ndagĩka ta 5 rĩ ũkora account yaku mĩhingũrĩte na wanjia gũikia mbeca ciaku na wanjia gũsave mbeca ciaku process ya kũhingũra account nĩ hũthũ mũno makĩria na nĩ kũrĩ next of kin tondũ nĩ andũ tuma tũkwĩragwo ũrĩa andũ marakua magatiga mbeca nyingĩ kũrĩa kwa unclaimed funds unclaimed assets kwĩna mbeca nyingĩ nĩ mbeca nyingĩ mũndũ akĩhingũra kũu rĩ nĩ akĩrĩ andũ ake ũkĩhingũra money market rĩ ni atego next of kin wake ni wega ukiheana ritwa mundu mugima uramenya ingikota kiri hori to gutike mundu ukiuiri rucio ni yukaitaraire no hata gukire mbeca icio
unanyita so hena provision ya next of kin na kwenda kia contact ya next of kin na statement yaku ya money market umeona every month utikiro kile hithara yongwerire uguo every month una statement ni urona kuri urathie ni urona faida irathondeka ni uranda ku understand Nijue of course jugaga jugua maundu ma mbeca tari kihiko nita kihiko tondu uria wakaga gwaku mucii waku tigo na uria ongeraka tigo ndiraka gwakwa you know by the maundu ma mbia ni very personal utaikare thi na mathu umwire riu nie hana uu no niguo ndarie mako mari especially personal kuri athuri mako mari especially personal kuri athuri atumia wega wao ri ni maragiria meranaga ni ndikia maina giki ndesa coin no demand market ni yo atumia ni marangagia mwace jinge mareciria no mundurume wa arahigura account ona mutumia akenda kamenya gutie mwana ukamenya ukira uhithite detail icio wira ni watu rio rigo wato ndungimenya muthenya waku icio mbeca ni cia tugagia icio cirathi unclaimed assets icio cirathi unclaimed assets no ikaruka mundo ni kari very interesting gaka ni gukwira gaka ni very interesting kapo ino ngai na muthuri ri ni mukarejini mutumia ri ni mukisi Maroka menda kuhigura account ya money market. No muhigura joint? Maroka na joint. Murenda. Besha ni mutumia uraenda cio. Ti muthuri. Ndiko cia tumia na makona. Nyambe kurio gondo. Besha ikona atumia. Na mutumia ni makona raindo thiku ici. Iyo ni kwirorera to twikire andu kwirorera. Maroka muthuri na mutumia. Na marakiario wega muno makiria. Account yenda kuhigura money market. Ni ndambite gwiciria menda kuhigura me joint. Ona nikukwenda kuria tiriri no muhigure mu joint ngionera twakiye kuikuria form ngimuria kana joint kana ne individual ri ngiona muthuri uthia mutumia muno muthuri waku ehe ne yake riko ndukira ri tukira othe tondu no ihuri kinya matathi direct hado ika online to ihuria ri ngimna ri uri form ino ri ni rabatara twandike next of kin how no horo okeire tondu mutumia haha na muthuri amurorete ukwandika o next of kin ndio kwaja kuga ndirandika mai ndota ka ndirandika mai sana muthuri haha ni muthuri waku no ugigecenjia riu reke ngugire ndoria mutumia aja kuhihia na hinya muthuri nake anoko muthia amuruthi ore behave na mutumia nathumbukia muno aika decide ka ni kwandika muthuri ucio as next of kin ondange agikire mugethi kuhigura account oi kondu recua mundu enda kwandika ri tie guka nake ukawe iki asa andika next of kin andu gecirie asoka muuma diari nducoke kwi mathu umure ucenjie rere mathu ndikire ore wagereire ndamuria atiri ni bara mucii ni muhuthire mutumia cira ri ndamuria by the wega wa next of kin wandika no ucenjire ortho ngecha gucenjia kana no wandika mundu acenjire ngenda sawa ikira muthuru wakwa ejetie maithe no tukina thina mathuru bai nyingĩ ũcenjagĩria okay no ũcenjie app-inĩ no nginya wĩkire aingĩ no nginya wĩkire thaĩri aingĩ macenjia ũguo kaĩ twĩkire atĩa nĩguo njũragia atĩ gũtirĩ kanya mũtũna kwandĩkwo ithuĩ handũ nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ maũndũ ma mbeca mahana ma kĩhiko you can ndũngĩtinia atĩ uge this size cut nĩ atĩ igoti rĩrĩ rĩgwĩkĩrwo nĩ andũ othe o mũndũ rĩake size yake ono githie kwe mathu ane njue tondu we wanona ugu ndukaga na maundu tuna maundu maingi na completely tuna maundu wala tangeta gwiciria maundu ma mbeca yes na ndurere na ki appreciate andu ni very open minded na riu he mundu ugaga tire nikigwenda gukuria nie bia cia gucevera mwana ona agithie witagwo atia agithie university nie he mundu njui aikagia money market na ndari yahuti na no na kuri education kuri makora discipline kuri mane discipline na nikimaundu mabia mundu ina discipline mane marketing no konaga thina ka discipline mane marketing kwa ucikageria mwana uyu ukarutira uyu ungi ukarutira mwana uyu ugikira mwana ukaruthi ukona mundu miaka 10 lita athie go save ngiri 30 o mweri no amuria save tembe ya cigana ena ngiri kana harutire ciothe arire ciothe kuguo discipline niwe mataga bottom line kana uraigithia ku kana uraigithia shares utiganu wa andu ya tongu na ya thini kaigi mokira discipline to andu aingi mari akia makare itema ciao mari akia gatwo na haba uthondekire ngiri 10 umuthi no aria ngiri 15
icio cia ithano ciguru ri ni mathiri weyongerera hau no hotigano giagira no nathi ukona mundu uria urecia maundu ma rucio athoreka 10,000 ahũthĩra 5,000 acinvest. Money matters. Like ngure maundu mapia. Yes. Wachana nazo. Niguo. Wachana nazo. Itumaga nginya andu moaine mundu na nyina matiara na nginya. Mutigane na ingi. Matara ndaciaria. Maundu mapia. Maundu mau ndio niki tukirikireria they are very personal. They are very very emotive. Tari ona ndungiuria mundu arehagwo mbia cigana akwire. Ona mwana waku ndungimuria arehagwo mbia cigana. Na no namuthomithirie no nakinya akirikia. No muthenya uria heo mushara wake wa mbere. It's very Orocio mutionagia ringi akwira mam, hii ni yangu. See this my salary. Si wacha na yangu wewe angalia tu ya. Ona couples nyingi batioi. By the way. Anyway, mundu akenda kwariria nawe angikwira bero riku. Anyway, thank you muno Nonzizi na ndakira muno muthikire andu aguthikiria muthenya wa muthi na ni nguhupu no agithoma kaundu to gwithikiria tu uguo na ukeke ko invest ni tondu andu manjie kuigithia ni mutuhuragire thimu ona ngondo na mbeca kuigithia ndugitugeithie uturani ndege na mbia ri ni ngenda kwanjia gwika atia kuigithia ni ngoro guku Nairobi na ndi mundu very very accessible mundu angira kuhurira thimu anjuria kiuria kimwe ka kiria kingi no ngihura thimu ugo ndinoya ti kuigino ndaigino ringi no ngondi mucemanio to undia no ndigire ka message uje njita ngania na ndira kuigithia kina kana ngona ndare mwena muno wa kuigithia na ngugutara namba yakwa no 0722 307 353 0722 307 353 ndomira ka message geithia na uje ndo athomire kaundu na andu makenje ko invest na especially ko invest ndo emergencies cio twarege toro wacio na tukichoka tukinye ikinya ringi ria tukari horo wari hindi wingi ria balanced fund na ria equity fund na ria retirement savings ria tukora tukiaria miaka mingi tukoretwo na tabarĩra ino ya investments. Yes. Ni ngatho muno makiria na ni njui mwaka ugithiranga ni tuguthie ni getha tukihari tujuga anytime you can start anytime. Ukitua itua na bata ni utua itua na ukorwo we disciplined na wanjiririe ni uguo. The rest is history. Watu itua ri ni uguo, that's all. Wari nita kihiko the rest is history. Ndio akoira ndio ya pesa na ndoa sensitive. Very sensitive. Very sensitive by the pesa no brother woman ni ngai ni ngatho right uko tuikinya hau nicio ndicigie money market funds ririkana thoko ya bia ina options nyingi kumenya niki kira mwenyewe na to nginya wambe tuitua ni wega ugaikara thi ukoria ciuria iria ciothe wina cio ona iria hindarigano ni gukorwo ngiuria on your behalf to ndahota uko ndinoria maundu mothe nigetha ugitua itua riu ri uratua itua ri no menyo na ni uramenya ati undu ucio weka ni gukorwo gikuguna ni ndu wa mabataro maku otandu gikuiri kireka ria keri twari horo wa kindu gigwitwo guthondeka utonga ukigerera kindu gigwitwo poultry farming kana muno makiria in this situation twari horo wa urimi wa nguku ni kuri na thoko ya matumbi irio gwithondekera atia ni maundu mariku guo ni consider giaka kiaga na maundu mau mothe na nitugucokia thwa kahinda atakiri kuraihu ndukae guthie haraya. Urerorera Kameme TV. Muthenya wa umuthi njitite arata akwa nigetha turunge 1 2 magari kwani umechange? Acha nikwambie, unafikiria kutafuta pesa ni kitu rahisi? Mimi vivinete ndikicangithiria mundu wakwa ati kuri arata akwa nigumenya uria ngwika. Amagata kuchukulia simu nini rasaria arata engi in case nulenda kupika mnata wakwa apply tondu acio ni nao is that true. Lidana. Cocomelon, man, cocomelon. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630 #.
hihi to ukorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira up to ugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata download app ya Stahili ikisa nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wikira special code Kameme TV na hau otuguo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi. To Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Turakinyitania nawe ringi umurori wa Kameme TV gatho cia mwanya tabarira ni ahumuka ikireka ria keri tukiaria cigie thuguri ya kindu gigwitwo nguku ciothe urimi wothe wa nguku tuikara hathi nge tuko tukiutaukwo tondu iguaga ni kuri nguku cia nyama ni kuri na cia matumbi anga ni kuri layers anga kwina X layers kwina anga kwina kienyeji na kwina maramitatia sijui improve kienyeji ne kigo kiugwethaga improve kienyeji koguo twe hande getha tiri tugerie guthoma guthathaurirwo na mundu harati horo waku Zetu Chicks matukiria ki Zetu Chiki no ngũkũ nyingĩ mũno na matumbe yes na thoko twaikorwo tubangĩte wega arĩmi matigagĩteceke mũno niguo ya mwico twaritie ndwari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wacerete hĩndĩ ĩyo ndambĩte gũthiĩ kũrĩa South Africa gwetha thoko ya matumbe nĩgetha andũ magĩtige gũkorwo magĩetha thoko oro gũkũ roko mũno ni koguo na ninyenda gũtaũkwo ona gũkũ kwĩna ũrĩmi wa ngũkũ mũno of course nĩ makĩria matumbe nĩ marĩmaga mũno tondũ ona population yayo ĩrĩ oro igũrũ na climate yao nĩ conducive wega mũno nĩ njega ningĩ ona thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩmagwo especially kĩndũ ngũkũ thĩ mabũrũri mothe marĩa Ngai ombire gũtirĩ kũndũ ĩtarĩmagwo rĩu nyambe ngũhe mweki kamera namba 2 ĩyo mũroranĩte ũmageithie wĩtambũrũkie nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũrakuona rĩa mbere kana ũterĩa ũkuona andũ arĩa mwĩroreri ũmũthĩ nĩ nguga ngũgeithia niĩ nĩ njĩtagwo mwarĩri wa kuma kũrĩa kwa Zetu Chick na tumĩte kũrĩa mwena wa Juja